Ni arutwo a thukuru wa airetu wa Kamacharia mwena wa Mathioya magikungũĩra thutha wa kwamũkĩra mbathi njerũ cua kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Marathiũrũrũkĩria mbathi ĩno makĩinaga na kwĩgangara ũrĩa maũrĩtwo mũrigo wa gũkomboraga mbathi. O harĩa tũramatwara tũbocagwo gũkombora ngari, na ngari icio nĩ cikoragwo cigĩtũrĩhia o mbeca nyingĩ mũno. Koguo tũkona ngarama ya kũrĩa gũkombora ngari nĩ nene mũno, na ciana citũ rĩmwe cigakorwo ciĩna thĩna mũno tondũ ona kũrĩa mathiĩ ona menda gũcenjia nguo ũrĩa ciana cithiaga nĩgetha macenjie nguo mekĩre cia mathako hagakorwo hena thĩna mũnene mũno. Nake mũrutwo ũrĩa wandĩkĩte irũa kũrĩ president akĩhoya mbathi ĩno akiheana gĩkeno gĩake. We are requesting as a school for a bus because it was difficult going for games or any other activity. We are borrowing bus or going through we are going through matatus. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari Kĩhara ũrĩa ũratongoretie arutwo aya nginya kũrĩ president kũgĩra mbathi ĩno augĩte atĩ nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene wa kũgũra mbathi ya mirioni 7 amu thukuru ũyũ nĩ ũrakoretwo ũgĩikia ihoya kũrĩ wabici yake. Korwo motivation nene mũno gwĩ ciana na kũmateithagia gũthiĩ event ciao cia cukuru na maũndũ marĩa mareka ma cukuru. Onao aciari matitigĩtwo na thutha harĩ gũkenerera kĩheo gĩkĩ. Mũthenya wa mũthĩ twĩna gĩkeno kĩmwe kĩnene mũno nĩ gũkorwo president witũ nĩ atũririkania na mbathi. Ciana citũ nĩ iragiĩkaga mũno igĩthiĩ rĩngĩ himĩthako igĩthiĩ kũndũ tondũ no ngari tũrarĩhaga, no cukuru tũretagio rĩngĩ magĩthiĩ trip, no mbeca tũracoka mĩhuko itũ tũkaruta. Ngerivotera Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa airetu wa Kamacharia Mathioya kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.